mwega o ringi muthenya wa Monday Gordon karibu sana kwerwo atia nira ngaikara tukiarakia mundu wetagwo Jeff Mugaithera erutha by the way ari rutha tungire nake muthenya wa umuthi na ngucia twirigaine o Thursday ya kiumia kihituku ni ngoretwo itari kuo Thursday cigana ona ta igiri andu maraugia ati ngurutana guku nja tenga kuona ni urio ndihodie na uru ni andu mwega riu ri umuthi ndereti itu muthenya wa umuthi twenda kwaria horo igie githomo ni gwitonya thiini wa ngenda already ni tuingirite thiini wa Facebook live harafu na tu thiini wa YouTube live na ningi no magwitukinyira nenda-ini icio igitigarite nicio X, TikTok na ginyagia kidu gitwo Instagram thiini wa ndagika nini ciukite ni turugaga atiriri to maita maingi andu ni magocaga muno siasa maisha to ni kuri maundu mangi ma bata tungiaririria na kindu ki disappointed ni kindu gitaruta mbere no thiri tamudikire na expert haha ndigwicua urakiri wira gitu munene wa kwaria ndeto icio tondu ni tukoragwo na a sister station itagwo wi mwaro ndwari horo itu munene to riu no nditu ate kwina undu munene ndiraria ndikore ona ndirahota kugweta maritwa mamwe taruta maritwa maragwetwo ku ndirahota kumanyita ningi ni maritwa maina manu muno ningi ona ihinda ria kuhura utatini rikorio rikigithira muthenya wa umuthi no muthi ndeto icio ni no kwina undu utaneyumiria ona try na candidates of course ndakira ukiona candidates agi ndigutira magweta tondu ndamagweta ngoro ni campaign ndiramekira marare andu we mundu gitu itaramaiguite na niguonete ndagika nini cihituka he mwanake na ndagucia ndamuonete kuria thiini wa Kiririmbi gia TV muthenya wa ira na ndamuona ari na gakero karia ka ahunjaga tene muno age campaign kuria mwena wa mbere aukwirwo ne muithikiri aletwo wake ena rito ria kiembura gweta muithikiri gaikia ena gaikia ale gorera kuria muchokie tiga ndeto tacho wala muchokie de budi muchokie adabu wala utete ayo no mali ya time ituraja ado ya moto no hena ri haina fugano rari hoi na rigu tarago manaka ya muno ena mutungatiri urari ho na ni aki kumanaka na njira njega however ni joto kere maundu macio undu umwe ndonaumeria fiona kiondeta thuria ni campaign of course no kwina horo igie mbeca na ki ni campaign maita maingi kwaga issues thau ni tukwera kurora horo igie tau githomo na no wega muno kuri aria makiri na bata na giti kiu ukimera magitonya thiini wa ngenda ithu tutikuwa no we have no merit ithu tutikugweta any candidate tutina bata one tiga muthuri umwe ndoi tugethie miogithi ndikwihindi twanyitithanagia riri miogithi ya Inoro na wi mwaro na muga no riu twathie na kuuri tukamahunia muno tukirwo andu marithia miogithi yao twathiaga ugakora twathie wi mwaro ni baramenya muno andu ainoro gukira andu a kuwene kira presenters twathie kuria ri bicho kundu amenyakaga muno no mwana uti ri mwana uti na by the way ni mwana uti arakuwa nyamu ya gucina ya guchanura ya thitima guchanura nderu icio ciake ena kinyamu kina power bank ati cio ni gwetagwo ugu kana rathi mwaga riu kuntu kurora horo igi githomo specifically tuguthi tukora ithu horo igi githomo tuna njega ona twako twaria na njega na munyu ina aria gitugaga atiri can we get only 3 agendas tugithi githurano not hot to pick agenda ithatu atari ni maugura mekuga ona tau mutu tunauga atini aguthi atari nguna no wega ko hi ni kwenda no tuge ta andu aria mari itura riri no tuwe agenda ta ithatu niguo tuge atiri iciri nicio tongirora tau ta America maragi horo igi tax cut magoti tu magaikara hau na healthcare ukaigua campaign ire ugo horo igi Obamacare horo igi ugima wa mwiri magaikara hau
kana hihi uhoro igimainie na tax cut no fatie kurengwo na ucoke utaririe warenga ici ri okay no warenga aya warenga aya ri mbeca icio warenga ri uguciruta ku uko tungucia muthenya wa muthi twina thuri twina muthenya wa muthi nitukorwo tukigeria na ari kuga hihi turona ta kambini fatie kuhurwo na njira ihana o iri undu wigie ugima mwega wa gitugaga ugama mwega wa gisiasa thina wa gitaro giki gatagati riu ri hau ndona ta kwina thiguku ya Christmas riu riri twerekeire mambara ma Christmas guku gwitu kwa Inooro FM na marikite kwambiriria tene muno makiria na twina kiuria kimwe kuri wetu we muthikiriria hihi we withiranitie hihi we ni withiranitie kumenya ciigi ceceni Inooro FM mahindini maya ma Christmas Inooro FM ne tukurehire kihitahitano kinene gia Changamkia Christmas promotion haria wina mweke wa kwihotanira o muthenya tabarĩra-inĩ citu ciothe wina mweke wa kwihotanira mbeca baribari yani makiri ma mbeca wacokia ciũria hũthũ mũno ciĩgiĩ ceceni Inooro FM kuingira kihitahitano-inĩ gĩkĩ gũkũ nĩ hũthũ makĩria kĩrĩa ũrabatara tu no kuoya thimũ yaku ũhure *236*2# ucokie ciũria na wĩingĩre draw-inĩ ũtuĩke mũhotani wa mbeca baribari o ũrĩa ũracokia ciũria nyingĩ na maita maingĩ no gũregwatĩra mĩeke mĩingĩ ya kwĩhotanĩra angĩkorwo nĩ ũgeretie rĩa mbere geria rĩngĩ ona rĩngĩ amu mahindĩ-inĩ maya ma Christmas no tũragũtambĩria mwago na mĩena yothe ahotani ngũrani nĩ mathiĩte na mbere na kwĩhotanĩra na ona ndũgetĩkĩre gũtigwo na thutha hũra *236# ũtuĩke mũhotani Changamkia Christmas promotion thĩinĩ wa Inooro FM hũra *236# no ririkane ciuthi no gukwira meciria uthake na wigirĩrĩki na gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ akinyĩtie mĩaka 18 kũringana na watho nĩgĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297 ĩyo nĩ ndũmĩrĩri ya Changamkia Christmas ugathi harĩa ha *236*2# ugacokia ciũria hũthũ makĩria no ũkĩhotanĩra mbeca nyingĩ makĩria kwĩna makĩria ma ciringi 180 cia kwĩhotanĩrwo o mũthenya thĩinĩ wa tabarĩra citũ ciothe ũtuĩke mũhotani tũgũthakarĩrie Christmas yaku Thekino ukorwo gicokeria kahinda takere haraya ndina wakiri wa rugwa mage wakiri wa rugwa karibu sana thengio muno Derito ndaugire ni ngũgwĩta kuma twĩrĩgaine Thursday ndaugire no nginya ũtuĩke kĩndũ la nĩ ndũmĩtwo na mahũa maku kwĩ mahũa kwĩ mahũa ndĩnamo mahũa biũ kana o megamba mahũa ũrĩa mberagwo Gĩkũyũ-inĩ mahũa Gĩkũyũ-inĩ ti mahũa ma biũ na gũcokeria ngatho cwĩre twĩkire Thursday kũrĩa Inooro TV andũ nĩ mamĩkenereire mũno na andũ thikũ icio ndĩigua andũ magũbatithĩtio you are now a public intellectual wera kũnjĩra ndarĩ oro ũguo rĩu nĩ hĩndĩ ndĩroigire nĩ ũtuĩkire senior lecturer andũ kaĩ maikarate maikanenehia na ũkarĩ atĩ rĩu na andũ makũhenehia the right time ũguo andũ nĩ makenire mũno nĩ show ĩyo na ngwĩciria nokĩo ũrakĩonire nĩ wega tũkĩgomane haha ngeithi nyingĩ kuma kũrĩa ũguo Mathioya tũriganĩtie na Othaya koguo tũrĩ o neighbor cianyu na andũ nĩ makũgeithĩtie mũno na happy anniversary harĩ Inooro TV mĩaka 10 tũthakaga gũkũ mũbira na tũgagĩthio kũrĩa kũngĩ koguo no kwega gũgĩcokia ngatho na ũguo akiuga mũthĩ tũtikwaria ũhoro wa siasa tũkĩaria ũhoro wa kũrĩa ũguo mbere na kũrĩa ũguo Narok na kũrĩa kũngĩrĩ he mũndũ tũkwarĩtie nake ũgwĩtwo Mheshimiwa Jane Kĩharo tũkĩaria maũndũ ma kĩwatho na kĩrĩa twĩtĩkanĩrie nake oloko nĩ agagĩkorwo kũrĩa ũguo Narok akĩrũgamĩra candidate wake Mascode twĩtĩkanĩrie reke andũ maigithie thayũ ũcio nĩ ũhoro wa mbere ũcoka tũuga atĩrĩrĩ nĩ gũgakorwo na litmus test nyingĩ mũno kũrĩa ona ĩrĩa ya mbere ĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo IEBC rĩu ici tũtingĩikara twaria ũhoro wa candidate IEBC nĩ ithurano cia mbere rekithia 24 koguo no marĩ ratiri-inĩ na kwĩna ratiri ĩngĩ ya mũingĩ naguo nĩ ũkũrorwo atĩ with the current dynamics na maũndũ marĩa marahĩtũkĩra rĩ mangĩhota gũtua matua atĩa na above all reke twĩtĩkanie harĩ mũthenya wa Thursday tũrũ cia siasa nĩ ciarĩtio hĩndĩ ĩyo ĩngĩ time frame nĩ ĩragĩthirire andũ maigithie thayũ nĩ ũhoro mũnene mũno ningĩ kũhana atĩa Kimani wa Mwangi ndina ũru agadakuonia na Jeff no gakĩmwĩraga ndagĩgwĩta kwĩra ndĩragwĩtĩte
hau nĩ angonya no wega ona no ranjĩraga nĩ aralũtire nĩ ndĩrarĩ njoki ũmũthĩ gwĩciria ira nĩ harĩ mũndũ arehokete aramũfail ndĩramwĩra ona ũnjĩtĩte ũmũthĩ rĩ no ngũka kũmũikaria rĩu tũrakĩrĩ nake ira twĩna mũthuri ũgwĩtwo Gĩtonga no tũraga nĩ umire ODM kana arĩ ODM no areyũmĩrĩria ona ithe ahurũka araugire kũu nĩo makahinga mĩrango na mahorie thitima ndiĩ kana Gĩtonga nĩ wa Mũkũrwe-inĩ nĩ ndĩamenyire ũguo nĩ wa Mũkũrwe-inĩ ũcio nĩ ODM Karĩng'a rĩu rĩ gĩtũmi ngwĩkia mũkĩre na karamu na karatathi nĩguo tũkĩrore mũthenya ũmũthĩ nĩngwenda mũno kũmũringĩrĩria niĩ ndigwĩcia ndĩna bata na ũrĩa wathiĩ ithurano iria irathiĩ na mbere gũtirĩ candidate njũĩ na kana ndĩna bata ahote kana ahotwo tondũ ndakwĩra wakorwo ta mbere no tũrĩ na aruna aitũ metagwo Wĩmwaro na acio ndeto icio baciarĩtio ũguo nginya makauma nĩ ũrĩa mũndũ agĩakauma mũhũyũ gũkũ maciarĩtio na njĩra nene mũno no kwĩna maũndũ hihi ma bata ngoretwo ngĩciria atĩrĩrĩ na twakĩarĩtie na inyuĩ debate maũndũ ma bata ndĩrona maragire na to gũkũ ithurano icio ciothe ciekwo maũndũ substantive makaga kwĩyumĩria wa mbere nĩ tohoro wĩgiĩ rĩrĩ gĩthomo rĩu gĩthomo nĩkĩo ngwendaga nĩtwakorwo twarangia na Njenga hana njũĩ kũrĩa andũ ateti maragĩtũthikĩrĩria nĩ mekũmenya ũhoro wĩgiĩ performance wakota kũ Mbeere North kana nĩ Kasipul kana gũkũ Wagweta kwĩna mwanake Wagweta na gũkũ Maathai na kũrĩa kũngĩ wakora gũtiragwetwo issue temwe ĩreyumĩria tiga tu atĩ nĩ ũranyita thirikari kana ũrĩ wa mũng'ethanĩro Warũngũ umĩte Mũrang'a nyumĩte Mũrang'a kĩonio kĩrĩa kĩrarĩ ho rĩ nĩguo Gordon akĩoya mĩario ĩyo rĩ Mũrang'a na gĩthurano kĩrĩa twĩrĩga 2024 Central Region KCSE analysis mũrarĩ na 2,421 icio ingĩ tigana nacio ndirĩ na bata nacio arĩkũgweta ũhoro wa mũthuri wĩtagwo Kĩmani we umĩte Naikuru anga Naikuru nĩ ngwamba kwĩriganĩrio ro hanini no reke nyambĩrĩrie na Kĩrĩnyaga iria mararĩ nacio nĩ 656 koguo mũthuri ti mũrĩithi wa Kang'ara nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa Jubilee kũrĩa ngwĩciria Kĩrĩnyaga marĩ na 656 ndĩrarĩ ũhoro wa 2024 Central Region KCSE analysis Kiambu the region mararĩ na 3,000 ngwĩciria Mheshimiwa wa Mũratha nĩ ngũgwetha kana ndirakũnyita na njiguaga nĩ ũkoragwo thĩinĩ wa kamĩtĩ ya gĩthomo ko ndirahĩtia na ndiũĩ kahihi nĩ ũkĩũĩ ũguo mũndũ kuona wa Mũratha mwĩra wa igũrũ nĩ amũgwetire ũtukũ ndiũĩ kana makoragwo kamĩtĩ ĩyo na Wanjikũ arĩa magĩkoragwo ho na rĩrĩ na Betty Montet mũrata witũ mũno nake nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa gĩthomo thĩinĩ wa bunge ya Senate Kiambu nĩ 3,900 mainya no tũrathiĩ tũke Kuria West ndakũgwetera Mũrang'a Mũrang'a uga twĩna 2,421 yes ketũthiĩ Nyĩrĩ Rware gwitũ Nyĩrĩ ya Mathomos macera ma gĩcomo atĩ mũthuri anjĩraga atĩrĩ mũthuri ũcio mũrũ maitũ cĩna ndũkaga gwaka anjĩraga cĩna ndũkaga kũrarĩrĩra ũkaga gwaka
Nyeri ngiri ĩmwe na magana matano ma 54 Nyandarua Mheshimiwa Faith Gitau nĩũraigua na badilisha na arĩa angĩ na Kwenya Thuku ngiri ĩmwe magana kenda ma 54 so ĩyo nĩyo twaita center rĩkĩo tweheria Naikuru to mwena Mũhuru Njuko tweheria Naikuru tweheria Laikipia koguo of the 10 counties no of the 5 twina total Central Kenya counties 10,479 no anyita icio gũciria Gordon no ũranyita mathabu macio tigana ici ingĩ no cio rĩ cia na 619 no icio ndina bata mũno nacio ndina bata harĩa koguo tuga of the 5 twina ngiri 10 magana mana ma 79 ucio nĩ mũndũ wathiria kĩandĩka rĩtwa nĩngũcoka ngũtarĩrie nĩ kuuga atĩ eke tũke rĩrĩ eke tweherie yo good reke tũthiĩ na by the way ciitũ mena kũrĩ CS wa gĩthomo mũndũ akauga atĩ they are cooked figures nĩ ndĩ ciakwa haya Meru good ngiri ĩmwe na magana mana ma 55 1455 ndũ ndacigania ngũcio no wanyita harĩa ngereire twathiĩ east kũrĩa kwĩna gĩthurano tucoke tũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Tharaka Nithi 510 then rĩu kũrĩa kwĩna gĩthurano Embu County 662 tahe toto ya east 662 plus 500 and something 1455 510 and 650 no roganĩrĩria we Gordon nito ya karamana wena calculator Gordon arua 1455 1455 plus 510 plus 510 plus 662 plus 662 girigiri na magana matandatu ma 27 okay 26 2627 2627 so icio nĩ wongerera ingĩ ithatũ county yes na nĩ tuma na ingĩ harĩa 10479 no tũrathiĩ rĩu rĩ national tũkoragwo na ngiri kĩndũ 48 ciũngĩ tũgũcietherera kũrĩa ikuma rĩu rĩ Kimani yes sir ndarora candidate ciothe ndĩronire hau rĩ ndigũcia kwĩna ũramenya ũguo ona gũtirĩ mũndũ ũragwetire ũrĩa megwĩka ma improve gĩthomo ona kũhinyia rĩu tiga mangĩ ona kũhinyia na ona ũngĩrona arĩa mararĩ ngari na igũrũ na by the way ndĩraria ũhoro wa mĩena erĩ gĩta kana ũrĩ mwena wa thirikari kana ndũrĩ mwena wa thirikari ndĩnoka ĩrĩ issue oro na ĩmwe no ngĩthiĩ na mbere na ũrĩa 2022 2017 ũcoke na thutha ũguo the only time Kimani mwena wa Rungu ũhoro wa gĩthomo wokire wega o hĩndĩ ya 2002 gatagatĩ-inĩ ga mwanake na mũthuri gatagatĩ-inĩ ka mũthuri wetagwo Mwai wa Kibaki akiuga ũhoro wĩgiĩ free education which was the subsidy na affordable mũthuri ti nake mwanake Uhuru wa Kenyatta akiuga subsidized affordable ugaga atĩrĩrĩ well nĩ make affordable ũndũ andũ mothe mangĩhota kũrĩa rĩu rĩ ndĩraigua ta ndĩrenda kwĩringĩrĩria atĩ tũhothe agenda ya gĩthomo Gĩkũyũ-inĩ this time very important na nĩ njũĩ ti kĩndũ andũ mendete ũndũ mathekaga nĩ ũndũ wa irumi ũrimũ gũthekanĩrĩra we nĩ maũndũ marĩa mathiaga na mbere no ngĩcinũra ũrĩa ũngĩ makĩria no ngĩthekia ũrĩa ũngĩ no ũgakora ona ithuĩ tũgĩthiĩ gĩthurano rĩ we ndwĩthuraga we mwene rĩ we mwene ndwĩthuraga harĩ maũndũ marĩa ũrathiire kaine no maita maingĩ ũkoraga rĩngĩ nĩ mũndũ ũrarũgama nĩguo ethe wĩra ĩtondũ of course ona kũrũgama no gũcaria ndiũka nĩ ona kũrũgama no gũcaria wĩra issue teno rĩ
nĩ twamegania east na twangomenya nginya mwena ũyũ ũngĩ twaragia na mũndũ wagĩthiĩ akanjĩra kwao nĩ kĩruniko gĩa i marĩ county igĩrĩ 2 counties na nĩkĩo wonaga manegotiataga hingo ciothe makaheo CS wa gĩthomo. You see kĩndũ kĩa mbere rĩ ũngĩrota rĩu haha ndĩronganĩrĩria ngona twĩna ngiri 13 county 8 right na by the ĩno nĩ disaster ũguo nĩ kuga andũ 13,000 mekire kĩgerio mahana mũndũ wathire kĩrathi akĩandĩka rĩtwa kĩgeranio-inĩ na index number ciake akĩhinga kĩgerio kĩu na akĩinũka. Koguo wĩra ũrĩa mũndũ arutĩte mĩaka 4 wĩ kũgĩa i wĩra ũcio wothe ũkoragwo tũhũ mũtheri, it counts for nothing. Iyo ona gũtirĩ kothi ĩthiaga by the way. Nĩ kũrĩ kothi ĩthiaga wakiri? Aca. Gũtirĩ. You don't go. In fact, iyo na ndwagĩrĩirwo go proceed beyond that point. Tondũ gĩthomo kĩa mĩaka 4 rĩ 4 good years, right? Kuma form 1 gũthiĩ nginya form 4 rĩ angĩkorwo wagĩa i nĩ ũndũ wĩ kĩeha firstly harĩ we mwene wĩta student tondũ nĩ gwĩkua no hũthũ mũnene mũno na njĩra nene mũno atĩ no ũthome mĩaka 4 no hane mũndũ wokire akĩandĩka o rĩtwa rĩake na kĩhinga karatathi akĩinũka. He mwarimũ ndakwĩrĩte wamenyerete kũhũthĩra ciugo njũru mũno watũthomithagia atwĩraga ũngĩgĩa i we na cũcũ wanyu ũrĩa warĩ bũrũri wa Kenya hingo ya mau na matiathomire ũmũbundithie tu kwandĩka rĩtwa rĩake ũkĩandĩka rĩtwa rĩake na ũmũgerie process ya kũregister kĩgeranio ũkĩandĩka rĩtwa rĩake nĩ mũhanaine. Nĩ tweciragia mwarimũ ũcio nĩ ahũthĩraga ciugo njũru but then wakũra ũka understand ageragia gũ create mbica ya how unfair ũngĩkorwo kũrĩ we mwene angĩkorwo no ũthome kuma class 1 ũthiĩ class 8 ũthiĩ form 1 ũthiĩ form 4 ũkagĩa i mĩaka yaku 12 ya gũkĩra rũcinĩ every day wamĩtua tũhũ mũtheri. Now ona mũmbĩre wa mũndũ we mwene rĩ nĩ harĩ standards, right? Ona mũndũ nĩ harĩ push yake ndũngĩũkĩra mĩaka 12 ũtũre ũthiaga heho rũcinĩ every single day ũhũrwo nĩ mwarimũ ũgũrithie maitũguo uniform umuime chance ya kũrĩ mũkĩrĩme nake mĩaka ĩyo yothe karora ũgĩtahe maĩ no kĩrĩithie no gĩke maũndũ marĩa mangĩ ucoke thutha wa mĩaka ĩyo na mbeca iria ciothe ahũthĩra time ĩrĩa kũhe irio iria warĩa maũndũ ekĩrwo ũkorwo mothe nĩ bure kabisa. As a person wagĩrĩirwo ona ti kwĩta kamũcemanio by the way ĩyo failure nĩ ĩrĩa tugaga na gĩthũngũ astronomical na nĩ kĩndũ mũndũ atagĩrĩirwo gwĩtĩkĩra at a personal level, right? Number 2, ona mũciari waku we mwene rĩ nĩ kũrĩ kĩndũ atagĩrĩirwo gwĩtĩkĩra gwake tondũ mwana rĩ warĩa wahũna rĩ wamũgũrĩra uniform ya taruka ũkamũgũrĩra ĩngĩ rĩ wamũgũrĩra ibuku wamũgũrĩra karamu watũra nake athoma natharĩ athiĩ class 1 athiĩ nginya class 8 aingĩra form 1 warĩha school fees wetu ngumania wona school fees warĩha athoma nginya form 4 acoka kĩrĩa kũinũkĩria nĩ E. Ona we mũciari nĩ wagĩrĩirwo kũgĩa na standard. Ũguo rauga
githi metĩkĩtie kũgĩa ini kĩrumi-rĩ reke njĩtĩkĩrie heane karũgano gaka hanini. My dad nĩ ngwĩraga kaingĩ ndangĩetarirwo gatagatĩ ka athuri arĩa maindo. Nĩ thekagia andũ ngamera thĩna ũrĩa warĩ gwitũ mũciĩ ona thĩni nĩ metĩkĩrĩtio gũtwĩta thĩni. Tatu twaciarĩtwo twĩ ciana 11 na my dad na my mom basically matiarĩ na wĩra per se. Baba nĩ arita nyamũ ĩno yetagwo golden handshake ya 1994. Arĩ mũcehi wa mũtitũ akĩheo 1994 twarĩ twana tũnini. Mbeca icio macinyitaga tondũ mũndũ ndarĩ ona mbeca ta icio ciarĩagwo na mweri igathira. My mom nake atũire thoko endagia waru na bucket nĩwonaga atumia acio. But then nĩ kũrĩ kĩndũ kĩmwe my dad ekaga kĩega. Tondũ angĩokire akinye ũguo kĩndũ kĩa mbere nĩ oragia wĩra ũrĩa wothe mũkũhetwo nĩ mwarimũ nĩ mũrĩkirie. Number 2, tũkĩhinga thukuru mũthenya ũcio ona no ainũke tene rehe report card. Onokorwo ndoĩ gũthoma mũno-rĩ nĩ egũkũria nĩkĩ gĩtũmire ũgwe kĩ, nĩkĩ gĩtũmire ũgwe haha. And then my dad nĩ amenyaga mwana mũgĩ. Niĩ andora ũguo ndakinya rĩu mĩaka ya kũmenya maũndũ-rĩ tondũ nĩ egũthiĩ akore rĩngĩ ciana iria ingĩ ci haha igĩota mwaki ikĩheana debate no wĩ nyũmba nene, nyũmba cia tene cia gĩcagi kwarĩ kariko na nyũmba nene, we wĩ nyũmba nene na tawa ũgĩthoma-rĩ akamenya mũndũ ũyũ ena kĩ, nĩ endete gĩthomo. My dad nĩ angĩerire arĩa angĩ Saturday mathiĩ mũgũnda njĩrwo we ũtahe mĩtũngi na ya maĩ woe ibuku ũthome Saturday. Tondũ nĩ onete mwana ũyũ nĩekĩte atĩa, nĩarenda gĩthomo. Ngwenda kuuga atĩrĩrĩ mũciari ena responsibility onake ya gũtigĩrĩra mbeca iria ararĩha itinorĩra. Nĩ atindĩka mwana onake nona nĩ agĩa time ya gũthiĩ thukuru kũria mwana ũyũ-rĩ nĩkĩ kĩratũmagwo ũĩ nĩ thĩna ũrĩkũ na nĩ atĩa ingĩka. Ĩyo nĩ responsibility ya mũciari. Thukuru nayo-rĩ it's very wrong. Thukuru ina head, ina deputy, arimũ othe, na head akainuka na agakorwo very comfortable. NIE thukuru yake na tie mwena tigĩrĩ. Nĩagĩrĩirwo gwĩta arimũ mũcemanio morie atĩrĩrĩ ciana ici nĩ tũracifail. Tondũ mwana ũrathaka kuma form 1 nĩ ũkũmũmenya wĩ mwarimũ. Na nĩ wagĩrĩirwo gũtake actions. Wĩ mwarimũ nĩ wagĩrĩirwo o wabundithia subject-rĩ tondũ o nĩ tũririkanaga tũgĩthoma mũkĩrĩkia subject, mũkĩrĩkia topic nĩ hakoragwo na ciũria cia kuonania mwana anyita topic ĩyo to what extent. Yes. Meaning ona wĩ mwarimũ ũrĩa o topic ĩgĩthira nĩ ũramenya mwana ũrĩa ũtigirwo na thutha na ũrĩa ũrahota gwĩka atĩa. Wĩna responsibility ya gwĩta mũciari ũmwĩre mwana ũyũ ena ithako kana mwana ũyũ ena thĩna ũhana tũngĩmũteithia ũũ. Tondũ onawe ciana icio netwo ũcitungate ta ciana ciaku no tigĩrĩre nĩ wa contribute mũtũrĩre wao ndũgatuĩke wa tũhũ. Atongoria arĩa nao macagũrĩtwo-rĩ na haha nĩho twĩraga andũ you must be careful mwacagũragwo. Mũkĩcagũra mũndũ ũtathomete, mũndũ wabũnjĩte certificate cia gĩthomo, mũndũ ũcio ndoĩ bata wa gĩthomo. Right? Mũkĩcagũra mũndũ wagwĩte agĩthiĩ na hau akĩhora to biacara akĩgĩa mbia-rĩ no wega na ndirauga ndagacagũrwo. But then nĩũmenye mwĩna risk ya kũgĩa mũndũ ũtoĩ bata wa gĩthomo tondũ ti kĩo rĩagĩra na gĩtirĩ kĩa mũguna. Kuoguo aya gũkorwo ti ũndũ areciragia tondũ mũtongoria ũĩ bata wa gĩthomo in the society kana gĩthomo gĩcontributaga handũ haigana atĩ ũkũria wa bũrũri. Mũtongoria ũcio no nginya angĩtigĩrĩra thukuru iria ci rungu rwake head na arimũ nao nĩ mararuta wĩra ũrĩa magĩrĩirwo kũruta
na nä agä rä gukorwo na akithie na kumenya bodi tandå thukuru nä rä bodi nä wä ra å rä kå iraruta management ya thukuru na gå tigä rä ra kä geranio gä kä andå mareka matireka atä matiragwana nä mara perform koguo ici ciothe iratuonia kwä na kä ndå tå reta collective failure ya kuma mwana igoka muciari igoka atongoria aria marugamirire githomo igoka andu a TSC igoka ngina atongoria aria tucagurite tandu othe ni mareketie the button gutiri mundu wi so concerned na nikio tu na iriko tandu digwicie ni kuri mwana mukiwu ati ni agirirwo kugia ii atiriri Gordon njikira mathabu mani guthi kuri wakiri wa Rungu Mwangi njikira Sam Toto ya ciana iria ciageire kuma C ginya E koguo ni ciana iria itana qualify guthi university C re twina ciana 10,000 magana kenda maikumi no ndeheria East ndacoka uko ikuyu Central andu a Israeli guku na red soil C 10,000 na magana kenda ma 90 twari horo wa Central Region KCSE analysis 2024 C minus 13,051 hanini magana kenda tuthie C tuma C tuthie wengi no twambiririe C C ma 10,910 twathie C minus 13,051 D plus 16,197 D 20,731 D minus 24,224 na rucho kwa gerere the chiria E 10,479 hiyo shoka ke 95,592 about joy ratio Muthuriti Mwangi 95,592 haya 95,592 joy ratio haya keru to kerere na wale niguo njuke kuri wakirire reke tuke kuri aria magire C plus guthie na iguru na ndaugo uguo nitondå kigano ne kireko itirathi na mbere na ne kirarikire na twaria na CS twarikanira mweri wa February mwaka mweru ri ngamwitwo ke ikarethe ha tu tuka compare ici na tu compare cia kiranio kiria kirekirwo A 619 A minus 1,790 B plus 2,844 B 4,464 B minus 6,791 C plus 8,814 na sio moka maigana 25,322 25,322 that is a C plus to A C plus to the university qualifiers the actually ma qualify now Warungu digwe no koda ndaigwe kade astronomical kuria tongoria aria marego kirima to digwe ciria kwina mundu ratic interest ya kuria maundu ma ino ne debate tukufati ukorwo twina kuria tiriri cumulative riri chokana thutha 10 years aria moka ngiri 95 ta multiply by 10 niguo tuge 2025 no 2024 ginya 20k 2014 that's cumulative eketuge estimates yes times 10 estimate ne giri magana kenda ma 50 kana 1 million so to put it andu mata qualified na hii tutue kuria mari yes riu ningi acio ngiri 25 times 10 ko ne ngiri magana meri ma 50 10 years na twagweta icio tu ne county ithano ni twamba tweheria ire ingi kane east kane west yes now Warungu iro no twike debate ya kurania tiriri guthiaga uguo niki
Tutaru ni nguyuragia tere tukithoma ri ithu twari na andu metagwo zone officers twikirathi turi ihiro uguo ri ni wonaga mundu oka wacuthiriria haria dirisha-ini akacuthiriria acoka akaingira thiini akagucia giti agaikara thi kamugeithia mura kamwira ithu ni mwarimu uri anyu mugenio mothe angake muthomithagio no ndio mwarimu uri ariku ringi ari arekeca kuria staff akagucia akauga hey tanengera tarehe ndu no turakiaria ndu twahia no korwo mwarimu mugeni tanengera itha akona okay mumana kirathi kiriko kiu kingi uguo akauma ku agathie kingi na kingi na kingi agacoka agathie kwa deputy agacoka agathie kwa head supervision tukiga performance teno wakiriro nguri we have 9 I think 9 or 8 regional education commissioners which full no meta go regional officers thino a region which is the regional directors of education ni meko na to the county directors of education 47 no shoki kuruke ginya andu acio ndui kanzu no ni makoragwo no shoki uririkanete turaro kiti besha makine ma bill ni magana matandatu ma 70 kino mugwanja ugu then cost for money twaroketaga besha icio niguo ciike atia tutaru no ngirora kure rugongo ri ukora ciana ona ire hituka ri against iria itana hituka ri hino ta icio turagweta ciana 200 mari kindu icio nio himageire wakora out of like 946,000 kindu ciana 600 mari kindu ri matina hitukia C+ guthie na igiro yo mwana uyu wa rungu ri nioka first term form 1 ekithio kigeranio form 2 form 3 form 4 acoka hana mundu ucio turagweta ciana icio turagweta 10,000 ati uthio thukuru na kwa uthio no tondu umwe njigwa metagwo E10 ENG E10 group category ati tiga tu okuria na akora ri ndari no ndungi actually illiterate hari maundu macio iyo ri ndukimire hari githo hari riri hari bururi ona hari siasa wagukora hihi andu aya turatinda tukirwo ati mathuraga andu mahana tao itondo wabro ndu twarike ku establish ne ingi wagukorwo tukiuga ati andu mathume andu aria thomu na no akiuga ndagithurwo ni acia ingi au ino ucio muthomu ni athurwo ni aria thomu take no na ithu ingiri tuguthura mundu uria ohana taire reke tugiatireli ukwambite kuria kana ni debate ya gereirwo kwario na ngibicokia la haria tetila tokuria maratuthikiriria kirima to turaria kirima nyambe gucokeria ngatho to ni ugeretie kume push muno mundu uthikiririe kimurikio mothe you made it an issue. Thank you. Na wa made discuss muno koguo olawe ni uraria kindu gitagwo debate njega la issue based politics wa keri juge ni de privilege gukorwo ndi mumemba wa BOM koguo ni kaundu la likirahira kwaririria wakatatu jugi atiriri thaici we wa BOM ndi wa BOM twene kabaka chukuru uriku itagwo Mananga secondary kule guo Mathioya koguo kaundu gaka ola ujitite tukariririe lile kaundu ndeigua o tare ona urakaririria with passion twe urakaririria passion lele ida guiguire omuthiri ni kaundu urakaririria la passion muno wakatatu jugi atiriri githomo ni kiri stakeholders tofauti na githomo ki niguo twigire muthiki kinya wa kiwatho gigikinya gatiba-ini na gatiba kauga atiriri aria marathoma me arutwo na aria marugamira me thirikani magirwo kuheana kindu gigwitwo quality education koguo lo tukwiyuria atiriri ona stakeholder uretwo thirikari ri ni araheana kindu kiretwo quality education quality education turoria atiri what is the ratio ya student teacher ndugakorwo derito aigeirwo arutwo 200 ona uyu wa ona amoyo ritwa it's a very important discussion wakire tucoke tumenye atiriri ni wacoka watara miaka ta 10 thutha no magatwire andu ati githomo gikorwo kigayanitio maita ta matatu hera twetaga elementary education ino ni nursery thikuici maramita playgroup he basic education high school ilo rio tura discuss umuthe na he tertiary na university. Elementary education kuringana schedule 4 ya gatiba irarugamio ni county government
no mwaka tuyuria ati county government turi cio twatigire marugamire githomo kiuri na tuga muti uramatagwo rio bolili na maragika atia matigakora kio no barake mismanage thutha wa miaka 10 kana 15 ri bakole bathukire ciara tukore tukiaria ohoro turaria haha wakeria ati ni ndari privilege muno guthi internship kuri uguo county assembly ya Murang'a na he muthuri waheire mataro mega muno anjiriria atiriri gatagati ka mundu uria wina bia kana gitoka nawe utari ni kindu gigwitwo knowledge no itume uthie wikare metha-ini na andu mena bia ugi na ugi uliguo tugiaga kuri uguo macukuru ko tutiagirwo gutake mathomo na macukuru matari ke kana mundu arigwo likitwoka hwaile kwaria uhoro wa githomo na hi kwela siasa nyingi kana maundu mathie na mbere koguo menye ugi ucio mwana waku ukumuheo bothi agirikia kuri uguo university gikore bwana bogi hi hari utangathi kana maundu ta maria Kimani ikaraga haha ni no ahote oletwo ni mundu ilambia aboe maikare thina bariririe ko tukiuga tugire ati stakeholders aya marara matagithomo twambie na arutwo no mwakaturia atiriri arutwo liki kirambagio la liki kiratuma kugiela inyingi taru kuregwo kwa BOM ni twarageria challenges cia arutwo thiku ici kwina maundu maingi muno kwina maundu ta drugs ona irathie kagia na kindu kiretwo drop out ya ciana kana ciana gukora citithiaga cukuru na drugs muno ni cikirite kuri uguo gukwira uguo tundu ndi mumemba wa BOM drugs ni cikirite kuri uguo muno kirima ni ukuririkana nginya tukiaririria buke makiaririria gatawa karekirwo haha miromo-ini karetwo ki vero karahuthirwo ni ciana muno bwana kaigagira kiroko kana hwaile cukuru na hala tari obore tondu karakuria na ndukimenya wakurira coka turie mundu another key stakeholder gwitwo muciari thiku ici ire Kimani ni akorwo agweta murerere wake na ithe hari ari arutire wira mwega muno turia aciari thiku ici ni maratindarira muno na kindu gigwitwo githomo rore yao barambe player ati akara mundu kuga ati ni ndari ha wethio ung'ang'ane na tele ona deritwo na yokirerwo andu aciari akendio bamenya gutire kindu kingi gigaguteithia tiga githomo no mogaturia atiriri aciari athiku ici ona ithu turi haha turi aciari ni turatindanira kinya na ciana iria turarera nini kana turatindanira na kindu gigwitwo githomo gia ciana mundu ngitukorwo ni mundu ugwitwo thirikari oyo lwari ohoro wa mundu ugwitwo Kibaki na nyambo yake ya FPE na FSE free primary education na free secondary education ndiro kurari ginya na mirurungano ya ciana ici cigwitwo Gen Z ri ni kwagwetanirio ici ni ciana iria Kibaki atumire cithombe koguo miaka yo 20 kuma mambiririe mena that sort of empowerment mwana ucio ndurabata kumwitira wakiri athombe no ethombere gatiba na menye ati kwirera mwempa athie gwetha kihoto giake ona athombeire watho ni akota guthomba ni akota kumenya kihoto gia tuyurie atirire roro ire leo thirikari ri iraruta ri hala atia ungithikiriria Jeff agithomba ngatheti gukwo kiroko ngatheti cirakoretwo cikihura uria thirikari idirite ku disperse kindu gigwitwo capitation nginya arimbo kana principals bakalegera rule bagire mbeca turacokete nginya haria riu aciari maracenjalia mbeca cia kuriha marihi na kiria ukuragia itho tware mburi kana utware mbe koguo no tuyurie atiri rore ya thirikari nayo ikinyitie ha utaru thirikari ri no tuge thirikari no major stakeholder la thirikari ru iraria nginya ateti iraria mubunge tondu wa riri mubunge taru capitation irari reduce kuma 22,000 irari reduce wala ru he aciari kihi kuma January kana iria bakuro bari he bakuri bori mubunge kuringana constitution obligation cia kerelo wagiro gwika thirikari bondo gwito oversight. By the way, githomo ginya form for ne basic education kiria thino agatiba la kerere kuringana na schedule 4A
kila mundu gwitwo national government mundu gwitwo county government ena elementary education elementary le balathari koguo ri thirikari loyo ila githomo gikela likyo igua lio eragwo na ru ngirona taru ngatheti kuma hindi lo tuhikite maratwire ba complain ora capitation liete na wakorwo nginya na mung'ang'ano gatagati ka CS na ma head teacher abo magekora nginya barero atirire wewe nderi to principal ndukaingate mwana na ru gacoka keuria ati gutire la bia so you find yourself in a dilemma rero ndukaingate mwana na aya matira gutumira bi tuyuria atirire tudwari uhoro wa atongoria nduromboria atirire atongoria turakwira uhoro wa MP ri ararinkwo atia na githomo ararinkwo atirire gigatiba ni ahetwo role ya gwika oversight ni gwita CS wa treasury ni gwita CS wa education gikowe ndiritu rihota kwaria na CS wa education mubunge ahetwo mahinya kinya magi gatiba mwitio boria atire capitation ino bwari diuzire ciana cikuhota guthoma atia ibadhe atirokire ngiri 13 ate irokire ki capitation ino capitation kire ngiri ni 12 wacoka ongerereire ingĩ mararĩhaga ciguka kĩndũ ngiri 20 okay na yo nĩ day school ta njũria atĩrĩrĩ na ũnjĩre tondũ weru nĩwe media ile nĩ mũmbunge ũrĩkũ arehete ĩrĩ motion ona twambe tũrore arĩa tũthurĩte tiga arĩa magathurwo Thursday ni mũmbunge ũrĩkũ arehete motion ĩyo na akahota gwĩta CS wa treasury na makoria ũhoro ũcio tiga kwaria ngari ile igũrũ nikio tũrauga atĩ no mũhaka tũhote kũ-link mũmbunge na maũndũ maya marathiĩ na mbere tondũ mũthikĩra ũta kwĩũria atĩ mũmbunge arokanĩra atĩa na mwana wakwa ĩkũrĩa ũguo gĩcagi-inĩ na mũmbunge nĩahetwo hinya kũria ciũria icio ciothe koguo no mũhaka tũrore stakeholders aya othe role ya mũndũ tau ndakwĩra ũhoro wa ĩyo debate very important debate ratio ya mwana na mũrutwo ĩhana atĩa ciana ici ciranyita wa cigweta rĩ